Ni ihenya rĩa mĩithikiri rĩrĩa rĩhanĩkĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩkĩrehe hamwe athaki a mũthako ũyũ 3,000, amwe ao marĩ gĩkundi kĩa arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua, arĩa matũgĩrĩtie mbĩtĩka ici makiuga nĩ iramarũmbũiya. Simon Njoroge na Monica Wambui nĩo mahotanĩte ihenya rĩrĩa mena mawathe matiganĩte, Njoroge agĩtongoria nake Wambui akĩmũcoka arĩ wa kerĩ. Sisi kama watu deaf tunaona benefit ya kujoin sports and mostly kujoin championships internationally. Kwa hivyo kwa sasa tunataka kutake steps pole pole ili federations ziweze kutusaidia kujoin hizi international races so that tuweze kujoin hizi championships and international races. Last year 2022 tulikuwa na championships lakini government ikasema hakuna usaidizi wa kifedha, kwa hivyo imekuwa ngumu sana. So tumekuwa na membership ya federation ya kila mahali, lakini tofauti hakuna pesa za kutupeleka kwenye championship. So hiyo ndo tunaweza kuwa tunataka kusaidiwa hivyo. Kuringana na ataaramu a mĩrimũ ya matũkuma Doctors of Hearing maugĩte mathako ta maya nĩ mateithagia kũgacĩrithia ũgima wa meciria kũrĩ gĩkundi gĩkĩ. Koguo gĩtũmi gitũ gĩa gũkorwo tũkĩna andũ ya special category ĩno ĩtagwo hard of hearing nĩ atĩ makorwo included in the activities, makorwo makiona material iki kũrĩ andũ ta Doctors of Hearing maramarũmbũiya na maũndũ mao. You notice that a lot of challenges that people who are hard of hearing face is communication challenges, right? And education challenges. And so you find most of these people miss out a lot on things that they love to do. They feel isolated, they feel lonely, they feel a lot of frustration, especially because people cannot communicate with them. Maugĩte harĩ makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie harĩ kũrũmbũiya ikundi ici, ona gũtuĩka mwena wa mathako matikoretwo makĩrũmbũiyo. Nona thirikari nĩ ĩkĩte wega tondũ nĩ yarehire maũndũ ma Kenya Sign Language na to encourage andũ makorwo makĩmenya sign language. Wabici gwitũ Doctors of Hearing nĩ kũrĩ andũ maragia na sign language tondũ no nginya tũkorwo tũrĩ field-inĩ no ũkorwo tũgĩcemania nao na nĩguo makorwo magĩteithĩka moka kuoya services-inĩ citũ. Kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩmwe ya kambuni iria inyitanĩire na Jubilee Insurance gũkinyanĩria macindano maya. Ngĩribotera Inooro TV gĩtagwo Njenga Owe.